Marakoretwo na nyota wa gikombe giki kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna oro mwaka magĩikio nja nĩ thũ ciao cia kahinda karaya Kenya Pipeline ikĩrĩka-inĩ rĩa finals. No muthenya wa ira nyarari cia Magereza kana Kenya Prisons nĩ marinukirie ũhotani ũyũ na marumagĩrĩra na kĩmanjĩ kĩa ciringi 250. Prisons maragũthire Pipeline na seti 3-1 mbĩtĩka ĩrĩa ĩrarĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Gymnasium. Ũhotani ũyũ ũkĩhotithio nĩ gũkuruhania mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa squad ya Magereza. It's really worked for me because you had a young star like Rory Chebet, Sharon Chepchumba, Pamela Masaisai, who has already put that energy in the team, and that's why you've seen us winning this tournament. Mwena wa arume a JSU marakiria Magereza hinya ona thengia wa Prisons gukorwo mehitĩte kumaikia nja makimakurumania na seti 3-0 iria irarĩ cia pointi 25-19, 25-22 na 25-20 na gukorwo magĩtugwo mwaka wa kenda kĩrũmanĩrĩrio. Muthaki Abud Chirchil wa JSU no ararĩ muthaki mwega makĩria mwena wa arume na mũruna wa Brian Meli agĩtugwo ta best setter, nake Simon Kipkorir akĩoya ngoga ya bloka mwega wa mwaka wa 2018. Nyarari cia KCB na arĩa mararĩkire mbĩtĩka ici marĩ a kerĩ rita rĩao rĩa mbere magakorwo makinyitĩra bũrũri itemi thĩinĩ wa ngucanio cia gĩtarũ kĩa Afrika mwaka tũkĩte o ũndũ ũmwe na aruna ao a arume nĩo JSU na Kenya Prisons. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.